ugaga mwana thie utari wakinya mugunda wone matunda mathaka maya matipabaina fuma ni ma apple ma kana na gikuyu tumeta kabangoho ndekire uguo ngeyuria atiriri korwo mugunda uyu hano na ti Edeni na iguru twiragwo tugathi mugunda wa Edeni gwakorwo kuhana atia angikorwo tarora matunda ndeigiro matunda gacomoka matunda mwena matunda na murimi uyu urimete ri manyitanire na njamba eno i haha igwitwo Martin. Nie njitagwo Martin Ndirango wa Mbogo wa kuma kundu gwitagwo Gorbet Laikipia. Itunda riri ritagwo wa Mbogo ni itunda ria goro muno na itunda riri riathondekirwo ni muthuri witagwo Peter wa Mbogo Kago niwe wambiriirie itunda riri na riu ni ahotete guthomithia nie uria nguhota guthomithia Kenya wenzangu kana ari mbeu njithi uria ngihota nayo gwiukiria o ikirimaga apple. Riu ri nie ndarutaga wira kwa Red Cross. Ni ndaruta miaka 9 ni tuge 9 10 hau. Na ndaruta wira Red Cross ni njugaga ni nditiaga ni yanjakire tondu kodi ari hau ndingiathomire maria ndathomire Nairobi after guikara miaka iyo 9 na uria ndonire Nairobi mundu arutaga wira wina wasiwasi ta thwariga ya githaka ugathi ukainuka ri no ubutwo wira uigue kambuni na maundu ma financial hapa na pale uigue wambirie guthi gucaria wira ungi ngika ithabu riu ri ingikira hakwa na ni thondeke nyonie mbeu njithi to wira wa kwandikwo mwega ona ni no ndimonererie gacira karia tungigerera no uke wambiririe na miti 5 tu ya apple umitungate wega utue hau niho ino niyo kambuni iria wandikwo hario tondu kwandikwo kambuni ni ti mahuti ma green kana ti mahuti ma yellow ni guthie utungate muti ucio na wa utungata ri thoko ni gukuonia kuria ungitwara matunda katoni ta icio waigua katoni imwe ni gukinyia 8,000 na ni muti umwe koguo akuhe katoni 3 ri nona icio ni mbeca njega riu ungikona miti yaku 5 kana 10 ri ni umitungate wega utue ino niyo no kihukirire nyoni uko ni ukurira ri muti ucio ni ukuhota kukwandika throughout na mweri ni urikoraga ni weyandika kindu 60,000 kuri urandikagwo uraheagwo 16,000 na urabatara ukamugunda kanini to nginya ukona kimugunda kinene. Hihi andu aingi ni aria magurite ploti matongoretio ni mundu gwitwo Wambui wa Muturi wa ndagitari Ken wa Kuraya ona mundu gwitwo Njoroge wa Githinji ni erika guthi kugura mena wa wiru wa Nyambura. Yes ni merika guthi kugura ploti na guku Matu kungi na guku Thubiri Kinamba kundu kuingi we na manjuragia kimiti ta twiri ati tondu we ncerete migunda-ini ino niki tungihanda ploti-ini no itu tondu tiramihũthĩra thaici no twende gukorwo tukithondeka mbia na ploti iyo. Mundu wagura ka ploti ka 50 by 100 o iria ukagura ri ploti icio ri iragurwo ni andu magaikara kuo makariaga ki koguo oga ploti-ini kau gaku ungicagura uhande tumatunda kaihure tumatunda ugitigio haria ugaka kanyumba ri acio angi magiaka ri we niwe ukamafindaga na irio iria makariaga kuma hau na uvaindikage oreke make ploti no nawe ni wakorwo kimendagiria matunda ocio othe na ukahota kuingiria mbeca. Hihi gwakinya ni uhoro wigie gutigithania mumera umwe kinya mumera uri ungi Martin tugutigithania atia? Advisable ni ngikwira riri handa mita 2 wide 3 meters niki muti uguo rona ugicuha ni ukuona ungi ukomete haria thi na ni uritu wa matunda koguo muti ucio ungi uhanda hakuhi na ungi mita 2 uguo ri bata raini ino na raini ino ingiciraihaniriria ri miti iyo ni rinyitanaga uguo na miti iyo ndingiina makana ekohoke no iguture supportanaga na matunda maria urituaga hau ri ni maingi muno ukira mundu wina kimugunda kinene na ndara utilize mugunda ucio. Martin ta tutaririe gitumi giaku gia gukorwo gucerete guku kwa mundu gwitwo Kamau niki? Ni hakwa miaka iria njikaite na kuria Nairobi ri ni ndonire muno andu uria marateseka ungirugama uguo Nairobi handu iguru ni ukuona andu ni ta thuraku o magithi gucaria riu ngiona uyu ni mbeu njithi mundu gwitwo Kamau wa DD ngiona ni mbeu njithi ona tunginyitana nake ri ndimuteithio nake ainuke ri ni hega onake ni akwota kuona kindu gia kuria kuma hari matunda maya na riu handu athie akautire mundu ungi wira wa kwandikwo kambuni-ini ri we mwenyewe ni arahota kwandika andu angi handu handikwo ni njukaga kaingi kurora matunda maya uria marathi na mbere matunda maya hako hari gathina kariho ni nguhota kumwira ugwika uno ni kuri ndu tuhuthagira organic cia kuhura matunda maya riu ta hari wakahanda kuri uria gabatie gutungatwo gathiathia nigetha kauga ni gaciare
na riu ni ukuhota ku control season wega nigetha flow ya mbeca ikorwo ikiingira. Riu kama ungirora guku gwake mbeca no arathukuma mite iguru tondu ici ni mbeca irakura mite iguru. No guku ni kubati gukorwo ukirima rimwo ria ta riri urona guku no ona kuriria no mbeca no urathukuma. Koguo ria mbeca matunda macio no mo mareka atiri no mo mararimithia guku. Riu wahanda nawe ndugakire oya thimu yakwa tondu wi nayo hurira unjire matunda mako mahana uu nigetha ngakwira atiriri no gakindumira mbica nigetha ngakwira muti ucio uguo hana urenda giki na giki. Riu ndakuga wahanda ri hari foria ubati kwambirira kuhura ucoke hari powder ubati guita hau thi organic. Powder yo waita hau thi nikionaga handu haiteka mai muno ni hakoragwo hana ndoro ya black. Powder ria ni ya ku make sure muti ucio ndunabuthira thi ni uiguire kuri hindi gukoragwo na root rot ni mai gukorwo mari maingi ni wanyita. Riu waita powder yo hau ni guteithiriria nginya muti ucio ku regenerate na kuhota kuria irio tiri-ini wega biu. Kwi mirimo kana turungi kana tutambi turia warikia kuona thiini wa mugunda uyu? Riu itunda riri urariona haha kuri hindi yaurite mbura ya mbembe. Itunda riri ni ukuona rimondamondetwo ni mbembe icio na ndarwa ni kuraga hailstones kana icio mbura ya mbembe. No yahura ndingiita matunda ni urikoraga matunda macio ni maguthaguthwo kuu ti kurwara. Itunda riu rigukura wega na waritwara thoko andu riu ni organic. Organic ndirabatara itunda ati smooth ati utarona handu gaceni. Itunda oguo riri noguo mundu ariendaga na tondu mundu gwitwo Kamau ni tumaga makatoni maingi na tugatumira andu kiumbe matunda Nairobi magathie makariaga ku kundu ngurani gwa gukuriria itunda riri ta tutaririe guku ni mwena wa Shamata na ndiuikaine kuma na waru kana indo iria ingi ciuma guku tondu ni gukorwo gwi a bit kuhehu ndingeringanithia na Ngobiti. Ta tutari itunda riri no rikorwo rigika ni kuna kurungiwa ni rikaga wega. Itunda riri guti handu ritangikura. Ta riu ungirora tiri uri uhana kimuhu ni uri wa Kinangovu kundu witagwo engineer Kinangovu na kuu uguo guothe na gwitu kuria Goveti ni black cotton. Black cotton ikoragwo hana ngabo no yo nduigaga mai na ni urona itunda riri guku ni riagirite wega biu. Twathie kuria Goveti ni ukuona itunda riu ni rithaka biu na riraciara wega biu. Koguo itunda riri no gutungata uria ubati gutungata ri nikuo kuradetermine na guciara gwa itunda. Na ndugakire hoya advice tondu we wahanda ndui uria ugurika no nie ni njui. Koguo ni knowledge ndigutumagira nawe ukahuthira knowledge iria gukuria miti iyo na ni gukora miti iyo ni yakura wega. Ndeto no ya ipo tutingimirikia na muthenya umwe ino tugutura tumiaragiriria nginya ri thenya uria andu othe magako mahandite ipo. Ta tutaririe tuma guku urenda gututwara ku Bwana Mati. Riu tuma haha tuguthie mugunda wa Wonderful Heaven. Kuu ni kuo tugukora matunda ngurani maya tuhotete gukuria kuu na ni gukora nginya ipo thiini wa tiri tofauti hari uyu turi. Aru aria angi me kuria kungi mari umenya matiragia na ndeto njega teno ta hurira mundu utarerorera umwire we tuhingurire inoro wirorere ndeto uria cihana. Hihi wahitwo ni toro wahitwo ni irathimo muru wa iya we ni turacoka thutha kahinda gatari coho.